I, Japhet Koome Nchebere, O rĩrĩ ngucanio ya mĩario ĩthiĩte na mbere gwakĩrĩria gatagatĩ ka mũnene wa borithi Japheth Koome na kamĩtĩ ya kũramata mĩrutĩre ya wĩra ya maabitha a borithi nĩyo IPOA igũrũ rĩgiĩ ũhũthĩri wa matharaita ma borithi kwĩgitĩra o ene, mũtongoria wa bũrũri William Ruto nĩ atĩtĩrithĩtie gũtigũkorwo na njũragano itarĩ kĩharĩro rungu rwa wathani wake. There will be no extrajudicial killings in the government of Kenya under my administration. Yeah, that is a chapter we must close and weld and bolt and put it behind us. Akĩaria na andĩki a mohoro arĩ thingira-inĩ wa Iregi, President nĩongereire kuga maabitha a borithi nĩmetĩkĩrĩtio nĩ watho kũhũthĩra matharaita mao kwĩgitĩra, gũkũ akĩranĩra kũgacĩrithia kamĩtĩ ya IPOA nĩguo ĩhote kũruta wĩra ũrĩa kwagĩrĩire na kũrũnga kũrĩa maabitha a borithi marakĩrũka watho. The Independent Police Oversight Authority has our support. We are going to fund them. We are going to support them. And in fact, already I have told them that they must begin to give us a program on the investigation of how we ended up with close to 200 Kenyans being killed and dumped in rivers. They must come. They must come to the country and tell us. Oho President nĩerĩire Akenya thirikari yake ndĩkũhũthĩra maabitha a borithi, rũhonge rwa magoti kana o rũhonge o ruothe rwa thirikari nĩ ũndũ wa itũmi cia gĩũteti. President augĩte gĩtũmi gĩa kũhagũka kwa macira marĩa marang'etheire athiriti ake kumanĩte na gũkorwo macira mau marĩ ma kũhandwo gũkũ agĩtetera tiwe ũrathing'ĩrĩria mũnene wa thitango cia mũingĩ ateanĩrie macira macio. And let me say it looking at Kenyans, the office of the president will not be used to use the criminal justice system against my opponents or for any political purpose. And that I can sign off as William Ruto. It will not happen. Mĩario ya President yũkĩte o rĩrĩ ũthuthuria ũrathiĩ na mbere wa ũrĩa raia erĩ kuma bũrũri wa India nĩo Ahmad Khan na Mohamed Sami Kidwai arĩa marĩ atari a gĩũteti a mwaho wa Kenya Kwanza na ndereba wao Nicodemus Mwania ũrĩa morire kũrĩa mekũagĩrwo nĩ kũragwo moragirwo na mĩĩrĩ yao ĩkĩheo hiti mũtitũ-inĩ wa Aberdare. Gatagatĩ-inĩ ka mwaka mũhĩtũku mĩĩrĩ ya arũme ana nĩ yakorirwo yũragĩtwo na ĩgateo mũtitũ-inĩ wa Gobi Rari kaunti-inĩ ya Kiambu, gũkũ makĩria ma mĩĩrĩ 30 ĩgĩkorwo ĩtetwo rũĩ-inĩ rwa Yala kaunti-inĩ ya Siaya, aingĩ ao marĩ andũ manyitĩtwo nĩ maabitha a borithi. There was a container here at the Nairobi area. People were being slaughtered in a police station. How did we end up there? What kind of rogue institution? And that is why I fired that Kinoti man. Kũringana na riboti ya ikundi cia gũtetera ihoto cia ũmũndũ rungu rwa Missing Voices Coalition iria nĩ hamwe na Amnesty International na Kenya National Human Rights Commission, andũ 187 nĩ moragirwo nĩ maabitha a borithi na 32 makĩũra na njĩra ĩrĩ na kĩriga mwaka-inĩ wa 2021, gũkũ gũgĩkwĩrwo namba ĩno yahota kuongerereka riboti-inĩ ya mwaka wa 2022. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Njoroge wa Kĩmani.